Icera-inĩ rĩake rĩa kũnyabara ũrĩa waki wa barabara cia gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kirinyaga Central ũrathiĩ na mbere matũra-inĩ matiganĩte, mwandĩki mũkaru ministry-inĩ ya barabara Paul Maringa na mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mũnene wa Mbũgũ maugĩte atĩ kĩrĩro kĩa aikari mwena ũyũ nĩ gĩkinyu mũthia. Maringa augĩte atĩ barabara ĩno ĩkũnyitithania ya kuma mwena wa Thigũkũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Ndia na kũrĩa ĩgũkorwo na kilomita wa mũigana 69 na kũrĩa orĩtie mwene kandarathi kũhe mweke wa mbere wa mawĩra kũrĩ aikari gũkũ. Na andũ aya marakiria bara nĩ kũmonia nĩa ĩno bara ndĩkareta mũgeni gũkũ. Kazi ni ya vijana, wĩra ni wa vijana, na nikisema vijana nasema wanawake na wanaume. Mũmbunge wa gĩcigo gĩkĩ mũnene wa Mbũgũ akiuga atĩ ũyũ nĩ ũhotani mũnene gũkorwo mwena-inĩ wa thirikari kuona atĩ rĩu barabara iria irakwo mwena ũyũ nĩ cia birioni 9. Andũ a Karĩinĩ na andũ a Kangeita na andũ a mahũthagĩra barabara ĩno, ona mũngĩaga kũririkana kĩndũ kĩngĩ, ririkanai barabara ĩno ya Karĩinĩ ĩtũire na maithori, atĩ maithori marĩa mũtũire mũrĩraga nĩ mathira nĩ ũndũ wa thirikari ya Uhuru Muigai wa Kenyatta. Wambũgũ arauga atĩ nĩ barabara yarĩ rungu rwa thirikari ya kaunti, no thutha wa thirikari kũmĩruta kuma moko-inĩ ma kaunti nginya thirikari-inĩ nene, kuona atĩ kaunti ndĩarĩ na ũhoti wa kũmĩthondeka. Na ĩkĩambĩrĩria from county road ĩgĩtuĩka barabara ya national road, na immediately ĩkĩambia kũrutĩrwo wĩra, akĩmĩhĩtũkia na ni mbunge tũkĩmĩhe budget, na at least ũmũthĩ ona mĩaka 5 ĩtathirĩte barabara ĩno nĩ yatuĩka ya kwambĩrĩria. Kũringana na aikari, barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ gĩtango kĩnene kũrĩ o thutha wayo gũkorwo yarĩ rungu rwa thirikari ya kaunti. Martha Mũrĩithi na Catherine Muthoni nĩ aikari a Karainĩ makiuga atĩ barabara ĩno ĩkoretwo ĩrĩ gĩtangĩko kĩnene na kuona thirikari rĩu nĩ ĩkũmĩaka werũ, ũndũ ũrĩa makenereire na njĩra nene. Ĩno ĩrarĩ barabara very bad, tũrarĩ bakuhĩ gũka kũbanda nginya mĩanga gũkũ barabara marima-inĩ, tondũ tũroka tũkĩrũndagwo nĩ bikibiki o ũguo wĩigua ciana itingĩkinya cukuru at the right time, no rĩu nĩ twakena nĩ ũndũ barabara ĩno nĩ ĩkũthondekwo. Nĩ barabara ĩrĩa ĩkoragwo ĩkĩhũthĩrwo na njĩra nene kuona atĩ ĩkoragwo ĩthiĩte gĩthĩi-inĩ kĩa majani gĩa Kangaita, na kũrĩa aikari morĩtie ũrĩa ũkũheo kandarathi nake akorwo akĩandĩka mbeũ njĩthĩ ya gĩcigo gĩkĩ nĩguo mone mawĩra. Ona ithuĩ tũkathiaga thabarĩ tũcereirwo, mĩmera itũ ĩgaceragĩrwo nĩ gũkinya kũrĩa ĩrathiĩ. Na rĩu yathondekwo nĩ ĩgũtũteithia tondũ majani nĩ marĩkinyangaga factory-inĩ, ona ithuĩ tũkĩthiĩ marendagio nĩ tũrĩkinyangaga ona tũkĩthiĩ mathoko-inĩ. Barabara ya kuma Gĩtwe gũthiĩ mwena wa Kangaita nĩ ĩmwe iria ikoretwo cirĩ gĩtango kũrĩ aikari, na kwambĩrĩria kwa waki wayo nĩ ũndũ ũrĩa aikari maugĩte atĩ nĩ kĩguni kĩnene kũrĩ o. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma Kĩrĩnyaga ya gatagatĩ, njĩtagwo Boni wa Thuku.